Matongoretio nĩ gavana wa Siaya James Orengo, atongoria na athiriti ya kĩama kĩa ODM Mwahu wa Sifuna mathinyereirie nĩ nginyagia mangĩgĩa na gĩikaro gĩa gũthũrima kana hihi marĩa marĩ ngirimiti-inĩ ya ũiguano gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA ĩrĩa yekĩranĩirwo gatagatĩ-inĩ ka President Ruto na mũtigairĩ Raila Odinga nĩ mahingĩtio kuona ngirimiti ĩno ĩrorete kũinĩkĩrĩra tarĩki 7 mweri-inĩ ũkĩte. We don't have a coalition agreement with UDA or with President Ruto. The people who went to government, they went there individually. And Raila Amolo Odinga stated as much. All that Raila wanted to make sure didn't happen was that these individuals should not get lost in the miasma of the ruling party. Nĩ ndeto inyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩkĩ Edwin Sifuna akiuga gũtirĩ hĩndĩ magũthinyĩrĩrio mongerere ihinda rĩa ngirimiti ĩno kuona President ndonanĩtie wendi ona hanini wa gũkinyanĩria ũiguano ũyũ. Swali ambalo tunawauliza hawa ndugu zetu ambao wako kwenye hii broadcast, iwapo William Ruto anaweza kukiuka mkataba ambao umetiwa sahihi na Raila Odinga mwenyewe, nyinyi mnatuambia mnataka kuanza mazungumzo tena muweke mkataba mwingine. Kama mtu hawezi kufuata mkataba mdogo kama huu, ni yapi ambayo mnafikiria mtasikizana na afuate? Haitawezekana. Sababu kwa hivyo mtu yeyote ambaye anakaa mahali anawaza anafikiria ati anaweza kuenda assign extension ya hii mkataba, lazima uende Bondo uchukue signature ya baba. Orengo na ũrĩa uma na gĩikaro na atongoria a kĩama gĩkĩ akaunti itiganĩte mwena wa Rongai augĩte gĩa bata nĩ gũtigĩrĩra kĩama gĩkĩ nĩ kĩarũmia ũrũmwe wao oro ũndũ ũmwe na thayũ kĩama-inĩ gĩkĩ. This is the party called ODM. We want ODM to remain united. We recognize only one SG of the party, namely Honorable Senator Edwin Sifuna. Huyu ambaye yuko saizi hafanyi lolote, hata ajue kutana na machama wote hata siku moja tangu ingia katika ushukani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.